Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na ene a irabu mwena wa Murang'a ya irathĩro, kũrĩa mũnini wa kamĩcina wa gĩcigo kĩu Kefa Marube araugire nĩ kĩeha kuona irabu icio citikoragwo cikinyanĩirie ikĩro cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ũgwati wa mĩrimũ kũrĩ aikari a mwena ũcio. If your bar is in the list of these 55 bars which have been taken to court, you must apply afresh. Marube no arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ na ciũthi cia kamarĩ irabu-inĩ ciao, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. If your bar does not meet public health requirements, it stands closed. Oho no ararongoreirie thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mathaa ma kũhingũra na kũhinga irabu nĩ marũmĩrĩrwo na njohi ndĩagĩrĩirwo nĩ kwenderio arĩa matakinyĩtie mĩaka 18. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma.